Nĩ aciari na arutwo arĩa maumĩte kaunti-inĩ ya Isiolo makĩremwo kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa kwamũkĩra ceki cia mbacarĩ cia kũrĩhĩra ciana ciao bithi ya mũigana wa ciringi mirioni 35. Rita rĩa mũico kĩgĩna gĩkĩ kĩaheanĩtwo mwaka wa 2019, aciari arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria ũrĩa mararitũhĩirwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao bithi. Hakikishiwa na kaunti ya kwamba ilikuwa ni katika hali ya kucheleweshwa huko juu, lakini tumehakikishiwa April pia tutapata basari na itakuwa ni ya kuendelea. Kũringana na mwandĩki wa thirikari ĩno Dr. Ahmed Galgal, augĩte kĩgĩna kĩngĩ kĩa mbeca ta icio nĩ gĩkarekererio mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. 8,500 children wameweza kufaidika na basari ya 35 million. Na Mungu akitujalia mwezi wa 4 pia tuna launch ingine 35 million. Na pia the same number itaweza kufaidika. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa aciari, augĩte mbeca icio nĩ cikũnyita itemi nene harĩ gũtigĩrĩra ciana iria aciari matarĩ na ũhoti na magũmĩirwo nĩ ng'aragu nene ĩrĩa yakĩrĩirie mwena ũcio nĩ megũthiĩ na mbere na mathomo. Na tukifanya public presentation mara nyingi tunaenda kuweka watu kwa hoteli, tunaweka wale watu hawafahamu. Tutajaribu kuita ma headmasters ya shule, board ya shule zote na parent association, muangalie kama tunaweza rekebisha ile kiasi ambaye inawekwa kwa department ya education hasa basari. So if you put double names unapatia mtoto mara moja mara mbili mara tatu, you have no business being a ward administrator because you are corrupt and our government is not corrupt. We have been trained on human resource management, we have been trained on integrity even by the EACC. So if you are giving people twice thrice, then you have no business being an administrator because you are not defending the government. Oroho thirikari ya kaunti ĩno nĩ heanĩte kibikibi 3 nĩ iria ikũhũthĩrwo nĩ maabitha kũrũmbũiya kũgacĩra kwa mũtaratara mwerũ wa CBC. Hizi pikipiki ni 6 ni ya ECD coordinators. Kila ward 6 ndio imepata zile ambazo ziko nje: Chari, Cherab, Sericho, Garbatula, Kina na Oldonyiro. Gũkĩrĩ ũguo arutwo nĩ morĩtio gwĩkĩra kĩo mathomo-inĩ mao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.